Kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigĩrĩra ndagĩka 21. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa Februari. Ketũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Taifa Leo yandĩkagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ na ĩkandĩka maũndũ ta maya: ushirikiano wa viongozi usiofaa umma upuuzwe. Kalonzo yaonekana haamini Raila, sasa ni mshirika serikalini, harudi upinzani. Ruto si mwanafunzi mzuri wa nyakati, ODM ijitahadhari. Ruto, tokeni nyumba mkatafute kazi kwenye miradi mingi ya serikali. Rais William Ruto aagiza vijana. Msaidizi wa Jumwa akana kupiga marehemu risasi. Mabaki ya mwili wa msichana wa miaka 12 yapatikana kichakani. Maswali, raia wa Uganda wakiua vijana wawili na kuwatupa miili yao mtoni. Pigo kwa kanisa walioenda kuchukua mwili wakipata ajali barabarani. Wakfu wazindua ujenzi wa nyumba kwa milioni 45 Embu. Gachagua asema atakuwa katika debe la urais 2027. Miradi ya serikali mashinani itainua raia, asema Owalo. Wetangula amuru Kanja kufika bungeni kuhusu zogo la KPLC na City Hall. Waziri Ogamba azuiwa kutimua Profesa Anangwe. OCS aamrishwa afike kotini kwa utekaji Tana River. DPP pabaya kuzima kesi kuhusu mkataba wa kibiashara. Mpango wa kugawana serikali ya Ruto waiva. Na ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti-inĩ ĩno na hekĩrwo mbica ya Kimani Ichung'wa, Raila Odinga, William Ruto na Governor James Orengo, na ĩkandĩkwo nusu mkate yanukia. Maafikiano jana na Jumanne, Raila alizuru kaunti za Nyanza kuwaeleza wakaazi kuhusu mpango wake wa kushirikiana na William Ruto. Duru zasema Ruto na Raila Odinga wameandikiana mkataba utakaowapa viongozi wa ODM nyadhifa zaidi serikalini ya Kenya Kwanza. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rũna, ndĩ na ngathĩti ithatũ. Ngwambĩrĩria na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya gavana wa Nyairobi Johnson Sakaja, na ngathĩti ĩno ĩgakorwo na head ndiĩrĩka kuona headline thaka ta ĩno yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya The Standard, o ciugo igĩrĩ tu, ĩkandĩka "Garbage Governor". Garbage nĩ kuga gĩko kana takataka, koguo ndiũĩ kana tũngĩtaũra tũkuga gavana gĩko kana gavana wa gĩko kana gavana takataka kana ndiũĩ. We nĩ ũkuoya translation ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩ njega nawe, no ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa garbage governor nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩkire gĩa thoni mũno, kuoya gĩko gĩa sewage gũthiĩ gũita nja wa wabici cia kambuni ya thitima kũrĩa Stima Plaza. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩna mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Ngathĩti ĩno gacoka ĩkoiga "Ruto's Battlefronts", na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũhoro wa ngucanio na thigithigi nyingĩ iria ikoretwo ikĩng'ethera President William Ruto. Ũyũ nĩ mũndũ mũtigithĩke nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ, na mathĩna mambĩrĩirie gũkũ mũciĩ tondũ mĩbango ya gĩthirikari ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩra. Tũraria ũhoro wa mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ. Thaa ici ũguo kwĩna ithagathago ciĩgiĩ gĩthomo kĩa university, ona nginya gĩthomo gĩa secondary nĩ gĩkoretwo na ithagathago, nĩ kũhiũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ĩyo yothe ya gĩthirikari ĩtarakinyanĩra. Guoka nĩ maũndũ ma gĩsiasa, maya nĩ maũndũ onamo mathiĩte na mbere na kũhiũha na makahiũha mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩehereirio o kuma hĩndĩ ĩrĩa aingatithirio ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. No na Kenya kũhiũhĩte ũguo, mĩbango ya gĩthirikari ndĩrakinyanĩra, siasa nĩ ithira na mbere na kũhiũha. President William Ruto akona ũguo ti kũiganu, rĩu agacoka agathiĩ nja wa bũrũri wa Kenya, rĩu ningĩ agetha mbara ingĩ. Bũrũri wa DRC gũgagĩkorwo rĩu ningĩ twĩna ngucanio, nginya barothi wa wanga magĩta. Rĩu ningĩ nĩ twaingĩrĩire ngucanio ciĩgiĩ bũrũri wa Sudan, battlefront ciake kana maũndũ marĩa magĩkoretwo mamũng'etheire. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga "Blow to Ruto 20,000 NYS hiring project". Nĩ kwarĩ na mũbango wa wongereri wa kurutu kana wongereri wa woyani wa kurutu kũrĩa kwa NYS, na President William Ruto nĩ oigĩte atĩ woyani nĩ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩka nĩ gũkuongererwo kurutu 20,000, no minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi aroiga ũndũ ũcio no wa mĩario tu, gũtinaheanwo mbeca cia kũruta wĩra ũcio, koguo kĩũndũ kĩu no kĩage gũgĩkinyanĩra. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio. Reke twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa garbage governor, ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ kĩrarĩ kĩũndũ gĩa kũmakania mũno atĩ gavana ũrĩa wĩhokeirwo ũtheru gũkũ Nyairobi na maũndũ ma ũkinyanĩru wa city ĩkoragwo ĩkĩroretwo nĩ maitho ma thĩ yothe, atĩ ũyũ nĩwe gavana ũrathiĩte gũitithia turera ya takataka nja wa wabici gatagatĩ-inĩ ka Nyairobi kũrĩa Stima Plaza. Gĩko kĩũru gĩa sewage, gĩko kĩranungaga kĩranungaga wĩra ũkaga kũrutĩka wabici-inĩ nene cia kambuni ya thitima ya Kenya Power, na haha to Kenya Power marekorire mena mathĩna ma kũnungĩrĩrwo nĩ nginya ahũri a biacara arĩa angĩ magĩkoragwo kũndũ gũkũ. Ngucanio ici igĩthiĩ na mbere, kanjũ ya Nairobi kũratuĩka ona nĩrahingĩte bara cia kũingĩra wabici-inĩ cia kambuni ya thitima ya Kenya Power, na makoiga atĩ Kenya Power ĩna thirĩ wao wa makĩria ma ciringi birioni 5 gũkũ gwa Kenya Power. Ona maĩ nĩ mararengetwo na sewer line onayo ĩkahingithio. Gĩthaitho gĩkĩ gĩothe kĩambĩrĩirie nĩ ũndũ wa Kenya Power gwĩtia kanjũ thirĩ wa ciringi birioni 3, na magĩcoka kũrenga thitima mona matikũrĩhwo thirĩ ũcio wa ũhũthĩri wa thitima. Nĩrĩo kanjũ ĩna mathũgũta yathire ĩgĩita gĩko kĩnungu nja wa wabici cia kambuni ya Kenya Power, na makiuga atĩ Kenya Power onayo ĩna mathirĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mahandĩte ikĩngĩ cia thitima, atĩ makĩria ma ciringi birioni 5, kana mathirĩ ma ciringi makĩria ma ciringi birioni 5. Na maroigaga atĩ kũrĩa mĩgũnda kana kũrĩa Kenya Power mahandĩte ikĩngĩ cia thitima, atĩ mũgũnda ũcio ti wao, koguo Kenya Power nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmarĩha mathirĩ macio mothe. Nĩkĩo maratara makoiga Kenya Power ĩna thirĩ wao ũkĩrĩtie ciringi birioni 5. No mũthenya wa ira Gavana Sakaja akoiga atĩ nĩ mahete kana nĩ mahete Kenya Power notithi, mahete atĩ notithi ya thikũ 60, atĩ mamahete notithi ĩno ya thikũ 60 makorwo makĩrĩha mathirĩ maya, na atĩ Kenya Power nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha mathirĩ macio nĩkĩo ĩracokete kwehererio ũtungata wa kaunti. Ndanahota gũgĩtarĩria Kenya Power gũkorwo ndĩrĩhĩte mathirĩ, gĩko gĩkĩ kĩragĩthiĩte gũitwo nja wa wabici cia Kenya Power nĩkĩ? No Kenya Power nayo ĩgatarĩria, ĩkoiga gũtirĩ thirĩ ta ũcio marerwo menaguo, maroiga matirĩ na thirĩ ta ũcio, na makoiga watho nĩ ugĩte atĩ matingĩrĩhio marĩhi ma ũtambia wa thitima, na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩirio nĩ section 223 ya watho ũrĩa wĩtagwo wa Energy Act. Noyo Kenya Power ĩroiga kaunti ya Nairobi ĩna mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 3. Maya nĩ mathirĩ ma ũhũthĩri wa thitima, na Kenya Power ĩkoiga thirĩ ũyũ nĩ wongererekete na maita makĩria ma merĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa Sakaja oire ũtongoria wa kaunti ya Nairobi. Sakaja akĩingĩra wabici-inĩ thirĩ ũyũ warĩ ciringi birioni 1.3. Rĩu thirĩ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka kuma hĩndĩ ya Sakaja aingĩrire wabici-inĩ, ũgakĩria ciringi birioni 3. Nĩ kuga Sakaja ndakoretwo akĩrĩha bill cia thitima. Oho Kenya Power nĩ ĩroiga atĩ nĩ marĩ na karĩko na kaunti ya Nairobi. Gaka nĩ karĩko marĩ nako na magĩire mweri-inĩ wa December mwaka mũhĩtũku, na atĩ karĩko gaka karĩ atĩ oro mweri kaunti ya Nairobi nĩ ĩrĩrĩhaga ciringi mirioni 110. Ici nĩ mbeca iria magayanĩtie, makoiga ciringi mirioni 6 iria ithiaga harĩ marĩhi ma mathirĩ marĩa metagwo makũrũ, na makoiga ciringi mirioni 50 ciarĩ cia gũthiĩ thirĩ-inĩ wa kĩrĩu kana ĩrĩa ĩtagwo current bill, atĩ ũguo nĩguo maiguanĩire. No nĩ kũratuĩka ona maiguanĩire kaũndũ kau, mweri wa Januari kaunti ya Nairobi handũ ha kũrĩha mbeca icio cietĩkanĩirio marĩhire ciringi o mirioni 36 peke yake. Na Kenya Power ĩroiga atĩ nĩ ĩrageretie mũno gũkorwo ĩgĩkinyĩra kaunti nĩgetha marĩhe balance, na magagĩcoka kũmaringĩrĩria mũno kũringana na kĩrĩko kĩrĩa marĩ nakĩo, no kanjũ ĩgĩkĩona wega kana ĩkĩoneka wega ndĩrenda kũrĩha, na nĩrĩo Kenya Power macokire kuona matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka, magĩkĩrenga thitima. Haha nĩho mathĩna marambĩrĩirie. Kaunti yarengerwo thitima nĩ yoire ibuba cia gĩko igĩkĩrwo turera, igĩcoka hĩndĩ ĩyo, ũririkane gĩkĩ nĩ gĩko kĩa ũndĩ, ũndĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo sewage, magĩcoka makĩoya ũndĩ ũyũ magĩthiĩ makĩwĩita nja wa wabici cia kambuni ya Kenya Power, magĩcoka makĩhinga maĩ na makĩblock sewer line ciothe kũrĩa Stima Plaza. Magĩcoka makĩona maũndũ macio ti maiganu gũkorwo magĩkwo kũrĩa Stima Plaza, magĩthiĩ o magĩka maũndũ maya ma kũhinga maĩ na kũhinga sewer line nyũmba-inĩ ya kambuni ĩno ya Kenya Power ĩtagwo Electricity House. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũmĩte sewage ĩgĩetha gwa kũrĩra yoneke ĩgĩtherera wega barabara-inĩ cia Nairobi. Mahinga sewer line nĩ kuga atĩ sewage, tondũ nĩyo ĩragĩthiĩ na mbere na gũikio, yacaragia gwa kũrĩra, ĩrathereraga ta maĩ barabara-inĩ cia Nairobi. Barabara-inĩ ngathĩti ĩno ĩraiga ĩtagwo Korobot Road kũrĩa mwena wa Ngara, mũnungo wa kũrĩithia ndũnda ũrarĩ mũnene, na haha andũ aingĩ nĩ marekorire thĩna-inĩ matoĩ umanĩte nakũ na matoĩ nĩ ngucanio cia kĩ, no andũ aya marekora me mathĩna-inĩ maya mothe. Haha sewage ĩno ĩraitĩtwo to Kenya Power makoragwo makĩrutĩra wĩra. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna biacara ingĩ, nginya biacara cia mĩkawa. He mũndũ ũretwo Jane Muthoni, nĩ manager wa mũkawa wĩ haha hakuhĩ na Stima Plaza. Nĩ aroiga atĩ nĩ mekorete mena hathara nene mũno tondũ customers ao nĩ kũra othe morĩte. Ndũngĩgĩthiĩ mũkawa na nja nĩ gĩko kĩa ũndĩ kĩranunga. Aya nĩ ahũri a biacara matahurũkagio nĩ kanjũ ĩno ya Nairobi, magĩteng'erio nĩgetha marĩhe marĩhi ma licenses, no kiumia kĩgima gũtirĩ wĩra marutĩte. Nũ ũkũmarĩha hathara ĩyo? Na marareherwo hathara nĩ ũndũ wa ngucanio matoĩ. Kũndũ gũkũ kũratuĩka atĩ gũkũ nĩ kũrĩa andũ maraikaraga, ona gũkũ ngara gũkũ kũraitĩtwo nĩ kũrĩa andũ maraikaraga, na rĩu ningĩ gũka kũmaitĩra ũndĩ nĩ kũmekĩra ũgwati-inĩ atĩ no makorwo makĩnyitwo nĩ mĩrimũ ta mũrimũ wa cholera. County ndĩnatigĩra hau no ĩracokete ĩrathiĩ kĩngĩ-inĩ cia thitima gũthũkangia waya cia internet. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ nakĩo kĩratũmĩte biacara na andũ aingĩ ona me kũraya na gũkũ kwĩna ngucanio makorwo matarĩ na ũtungata wa internet. Na ũyũ naguo nĩ ũndũ ũracokete kũgucia rũhonge rwa CA, rũhonge rwa ũkunyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ marakoretwo magucio thĩinĩ wa ngucanio ici cia gũkorwo atĩ internet nĩ ĩrathũkangĩtio. No Sakaja nĩ aracokete gũka thutha-inĩ akoiga atĩ rori ĩyo ĩraitĩte gĩko, atĩ ĩraitĩte gĩko kĩ mahĩtia, atĩ nĩ ta gũhagũkĩra hagũkĩte gĩko kĩraitĩka. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Sakaja aracenjetie rwario rwake thutha wa gwĩtwo mũcemanio. Nĩ aretĩtwo mũcemanio kũrĩa Harambee House, nĩ mũcemanio ũratongoretio nĩ Felix Kosgei, mũnene wa ũtungata wa mũingĩ, na arerwo eherie gĩko kĩu nja wa Stima Plaza. Nĩ kũratuĩka atĩ mũcemanio ũcio no ũrathĩtio nĩ Opiyo Wandayi, minista wa energy, ũndũ ũmwe na PS wa ICT. Aya othe marokĩrire Sakaja nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩno yake mĩnungu. Sakaja akĩaria nĩ aroigĩte atĩ turera ici cia ĩno ciaitĩte gĩko atĩ cierĩtwo itigaite gĩko, cierĩtwo ithiĩ ihinge njĩra ya gũkorwo atĩ ya kũingĩra kwa wabici cia Kenya Power. Koguo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩtwo atĩ kũhingwo. NEMA onayo nĩ mokĩrĩire ciĩko ici cia Sakaja, na Kenya Power nayo nĩ ĩthiĩte kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani, mathiĩte gũthitanga kanjũ nĩ ũndũ wa gũitĩrwo gĩko gĩkĩ gĩothe. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ ma thoni gwĩkĩka city ya kĩrĩu ta ya Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩgagĩcoka ĩgagĩkorwo na headline njega mũno ĩkoiga garbage governor. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, ririkane haha nĩ tũkoragwo na mũtaratara wa gũkũnyitĩrĩra, mũtaratara wa gũgũkwamũra. Tũkoragwo twĩ na box ithathatũ, he box ĩna ciringi 100,000, ĩngĩ ĩna ciringi 50,000. Idea ĩyo wĩnayo tũrenda ĩkinyanĩre, koguo ingĩra haha ũhihinye star 462 hash ũcagũre box yaku ĩmwe. Hatirĩ ũhoro wa gweterera draw, nĩ hau hau ũgagĩkorwo ũkĩamũkĩra kĩrĩa wethurĩra thimũ-inĩ yaku, star 462 hash. Eke na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu andũ arĩa mohetwo njera nĩ maroiga nĩ manogete mũno nĩ ũndũ wa kumwo kĩhoto kĩao kĩrĩa gĩtagwo gĩa conjugal. Conjugal nĩ kĩhoto gĩa kuonana kĩmwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ o abungwo, hĩndĩ ĩrĩa mohetwo kũrĩa thero. Oho atatũ ngathĩti ĩno rĩga nĩ mathiĩte igoti-inĩ nene na mahanyũkĩte gũkũ makoiga atĩ nĩ maraigua kũgũrũka nĩ ũndũ wa kumwo conjugal. Rĩu maroiga ihenya ihenya, faster faster, mĩtũkĩ mĩtũkĩ, atĩ conjugal ĩhanyũkio gũkũ njera, na makoiga onao nĩ andũ, ti nyamũ, ti mĩtĩ. Maroiga nĩ andũ mena mabataro. Mathitangĩte Ministry ya Interior na magathitanga rũhonge rwa njera, na makoiga atĩ famĩlĩ ciao ona me njera no irũgame wega na kĩhiko kĩao gĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrĩka korwo no maheo kĩhoto gĩkĩ gĩa conjugal, na makoiga atĩ kũmoima conjugal nĩ kuna watho wothe ũrĩa ũĩkaine wa ũmũndũ. Maroiga gũtirĩ ihĩtia inene ta rĩrĩ rĩa kumwo conjugal. Na cira-inĩ wao maroiga njera gũthondekwo karumu special, gaka getwo karumu ka mwĩgangaro na karumu ka mwĩgarĩko, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ waku agĩcera mũgagĩthiĩ hau. Na makoiga oho a mabũrũri, makoiga oho a bũrũri ta wa Russia, Faranja na Brazil ũndũ ũmwe na Mexico atĩ nĩ marekagwo megangare mũndũ na mũndũ wake ũguo, onao atĩ matige gũthimĩrwo ikeno, matige gũthimĩrwo rĩera me kũrĩa njera, onao no andũ. Ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ nĩ aracokanĩrĩria mũngano mũnene wa mũng'ethanĩro, na aroiga mũngano ũrĩa aracokanĩrĩria nĩ mũngano ũgakinyanĩra gũkorwo ũkĩingatithia President William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Gachagua oho nĩ arĩte Raila Odinga o rĩngĩ athure ekwenda gũkanaririkanwo atĩa nĩ Akenya, na akoiga o rĩngĩ atĩ no ende Raila akorwo agĩthura gũkorwo atĩ nĩ akaririkanwo ta mũndũ ũrĩa wanarũgama gũteithia mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wanakorwo hatĩkĩtwo. Gachagua nĩ aroiga atĩ maũndũ mothe Raila aneka nĩ maũndũ ma bata, no maũndũ maya mahota gũcoka gũtuĩka nĩ mekũrĩra thĩ oro ũguo, na mekũrĩra thĩ angĩgĩkorwo nĩ egũcagũra gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro na President William Ruto. No Gachagua haha agacoka akoiga ũndũ ũngĩ atĩ Raila ona gũgĩcoka gũtuĩka atĩ angĩkorwo nĩ ekũrũgama na President William Ruto, atĩ angĩgĩkorwo kũu nĩ kwegũthura kũrũgama na President William Ruto, atĩ andũ a Kenya nĩ ũndũ wa ũrĩa manogete Raila na Ruto makagwa marĩ othe erĩ matungumane. Koguo aramwĩra atĩ ona wathiĩ na mbere na kũnyitĩra President William Ruto ndũngĩmũhonokia, tondũ a Kenya nĩo maikagia kura, na harĩa Kenya makinyĩte rĩu nĩ andũ manogete. Gachagua oho nĩ aroigĩte atĩ mũng'ethanĩro thaa ici ũguo ũrenda kwamba kũnyitana, na akoiga atĩ matirĩ na gwĩciria atĩ nũ ũgakorwo akĩrĩrũkia bendera ya mũng'ethanĩro. Aroiga macio nĩ maũndũ magagĩkorwo magĩtuonio thutha-inĩ. Thaa ici ũguo kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ kwamba gũcokanĩrĩria mũng'ethanĩro, nĩ kwamba kũnyitana. Maũndũ ma nũ ũkarirũkia bendera yao tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027, aroiga ma ũcio nĩ maũndũ magaikarĩrwo thĩ baadaye. Gachagua oho nĩ oigĩte ena ndeto ciĩgiĩ ungumania mũnene ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ, na akoiga atĩ ica ikuhĩ nĩ egũkorwo akĩhithũrania ndeto ciĩgiĩ SHA. Raila nĩ egũkorwo akĩhithũrania ndeto ciĩgiĩ ũtungata wa eCitizen na nyũmba cia gĩthirikari iria ikoretwo igĩakwo, na akoiga ndeto iria ciĩ haha cia ungumania nĩ agakorwo agĩcitemania, na akoiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa akaria maũndũ maya andũ nĩ kũmaka makamaka, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩa mbeca irarĩo tau tau agagĩkorwo akĩhithũrania. Macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ, no nĩ ngũgwetete ũhoro wa Airtel Smarter Bundle. Wĩna ciringi 1000 kũrĩa kwa Airtel, ũraheo data, ũkaheo 30 GB, nĩ kuga no ũhũthagĩre 1 GB oro mũthenya, nĩ kuga maũndũ maku mothe ma internet nĩ sorted. O ngiri ĩyo nĩ ĩrakũnengereria ndagĩka 400 cia kwaria na mũndũ we network oro yothe. O ngiri-inĩ ĩyo no ũraheo SMS 2000, na ici no ũkorwo ũgĩtũmĩra mũndũ gũtekũmakania thĩinĩ wa network ĩrĩa arĩ. Maũndũ macio mothe nĩ magũkũbanga na mweri waku ũgakorwo nĩ wigĩtwo wega na ciringi 1000. We wĩna raini ya Airtel, hihinya star 544 hash. We we, ithe wa Gacomba, ngoragia ũngĩkinyĩte ngũhe cia njaramba. We njaramba nĩ kieka. Ĩ no amenya kũramuonia gũcagũra box nderwo nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pickup njerũ nyoa ya showroom. Na njaramba, reke ngwĩre, ũcio no erutire gũtwarithia. We nderwo ena mbeca, arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa. Onawe rĩu hihinya star 462 hash, ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginyagia 6, ũthondeke nginyagia mirioni 5 hau hau. Ũrahihinya star 462 hash, amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Thengio nĩ kũhũrĩra, reke ngũmĩrĩrie. Rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria level ĩngĩ, maũndũ mahanaga ta maharagana, arata magagũtiganĩria, andũ magagũcambia, ũgatigwo o ũguo wĩ wika. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia, agagũtwara level ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Owa Morimi yo, no ũrarĩa kĩama ũmũthĩ? Nĩ ciko mdogo. Hĩ, ona nĩ weka wega nĩ kũndirikania. Anjĩrire arenda kashi, tareke nyambe ndeng'ere hakĩarie nga withdraw Mpesa. Rĩu ũthiĩ gwakĩarie mũndũ ũtakoragwo na float? We gwakĩarie kwagĩrĩte rĩu ĩ, ona ũngĩenda kũruta mbeca cigana ndaraga float thikũ ici. Niĩ kaĩ gwakĩarie ndithiaga rĩu ĩ. Reke ngwĩre, ongereire nginya stock ya hardware. Ndĩreragwo araheirwo ngombo nĩ Amica Savings and Credit, arabusti biacara, ona atiandĩkĩte anake atatũ a moko nĩ ũrĩa wĩra wĩingĩhĩte. Haiya, ũguo Amika nĩ marekia andũ a biacara mbere ũguo? Nĩ kũria. Amica Savings and Credit rĩu mena stock booster, ngombo ĩrĩa marahe ahũri a biacara ta hardware, duka, mũkawa, vibanda na ingĩ nyingĩ. Cerera rũhonge rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ. Amica Savings and Credit. Run smarter. Kameme kayo ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, na tũtanamũrĩka ngathĩti ĩno no ndĩrenda gũkũririkania atĩ bengi ya KCB nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ bengi ĩkoragwo na honge kũndũ gũtiganĩte, na nĩ marĩ na ithugunda rĩega mũno rĩa gũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria matanya maku. Mena ĩrĩa ĩtagwo Goal Savings Account. Goals nĩ kuga matanya maku. Ĩno nĩ account ya gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũhingie matanya maku. Haha no ũkoragwo ũkĩhonokeria tũbeca twaku, no ũkorwo ũkĩiga ciringi kuma 2500 nĩgetha itanya rĩrĩ rĩkinyanĩre. Ingĩra rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya KCB. Ndeto ici nĩ ũgũtarĩrio, na ũririkane KCB no makoragwo manyitĩrĩire mahenya ma Safari Rally, na nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto icio wega. Ngathĩti ya Daily Nation, President William Ruto nĩ mũndũ wĩna ndindĩko nyingĩ mũno, no haha ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ marĩa me ũgwati-inĩ mũnene nĩ atĩ project nyingĩ ciake ciahota kwaga gũkinyanĩra. Gĩsiasa, ngathĩti ĩno ĩroiga President William Ruto nĩ mũndũ mũhanyũkie, na gũkoneka itua rĩake rĩa kũhamũrithia Rigathĩ wa Gachagua nĩ rĩmũimbĩire. Eciragia hihi ahamũrithia Gachagua maũndũ make mahota gũkorwo nĩ hĩndĩ mekwagĩra, no nĩ hĩndĩ maũndũ make macokire kwĩhĩrĩria. No to gĩsiasa, maũndũ nĩ maingĩ maritũhĩire President William Ruto. Mĩbango ya gĩthirikari ta mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa SHA, mĩbango ya gĩthomo mũno gĩthomo kĩa university, ona gũtuĩka nginya gĩthomo kĩa mũthingi gĩa secondary kĩna mathĩna, maũndũ nginyagia mĩbango ya nyũmba, mothe nĩ maũndũ magĩte na mathĩna manene. Haha ũgima wa mwĩrĩ nĩho horu mũno. Mĩbango ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtũire na mathĩna o kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na thama kuma NHIF tũgĩthiĩ SHA, no rĩu thĩna ũyũ nĩ ũrehereria arwaru makĩrwo atĩ kandi ya SHA ndĩrakũranwo na ndĩgũkorwo ĩkĩamũkĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia kĩmĩceni, cia kanitha na thibitarĩ iria ciĩtagwo private. Makĩria ma arwaru nĩ mekorete hatĩka-inĩ nene mũno. Mũno aingĩ nĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ magacokorokithio. Namo mathibitarĩ maroiga matigũkũrana na matikwamũkĩra kandi ĩno ya SHA tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa maheana ũtungata matikoretwo magĩcokerio mbeca cia ũtungata ta ũcio. Sekta-inĩ ya gĩthomo gũkũ nakuo no mathĩna maingĩ ta njohi ya mũtu. Nginyagia thaa ici nĩ kũratuka nĩ kũratuĩka arutwo arĩa marekire KCSE mwaka mũthiru ona matirĩ maracagũrania kothi ciao iria mangĩthoma kũrĩa thĩinĩ wa university thutha wa ngucanio iria ciagĩire nĩ ũndũ wa model njerũ ya ũteithio wa gĩthirikari wa kĩmbeca harĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa university. Model ĩno njerũ thutha wa mũingĩ gũteta mũno nĩ yacokire kũrũgamio nĩ igoti. Maũndũ maya mathire nginya igoti-inĩ narĩo igoti rĩkiuga atĩ model ĩno njerũ ya ũhoro wa ũteithio wa gĩthomo kĩa university igoti rĩkiuga nĩ unconstitutional. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrũgamĩtio oro ũguo igoti-inĩ. No president ona ena mathĩna maya mothe nake ndarahurũka, no athiĩte na mbere na gwetha na gwetha mathĩna mangĩ merũ. Thaa ici ũguo kũratuĩka mũbango ũrĩa wĩho nĩ wa kweheria majaji ma igoti ikaru, marenda kweherio mothe matongoretio nĩ Chief Justice, na nĩma president angĩruta jaji aya koguo aya gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambaga gũthuthurio nĩ tribunal. Ĩno nĩ tribunal ĩrĩa nĩwe ũgathondeka thutha wa kwĩrwo eke ũguo nĩ kamĩtĩ ya GAC. No ngathĩti ĩno ĩroiga ũma wa ndeto nĩ atĩ gũtirĩ mũbango ũngĩkorwo wĩho wa kũruta Chief Justice na jaji ya igoti rĩrĩ ikaru. Ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩra ũtahetwo ndathimi kana ũtahetwo rũtha nĩ president. Koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania atĩ aya maratindĩkwo nĩ president we mwenyewe. No thutha wa mathĩna kũingĩha gũkũ Kenya, rĩu president akona mathĩna ma bũrũri wa Kenya ona matimaiganĩte, akoya rĩu ningĩ magũrũ agateng'era gwetha mathĩna nja wa bũrũri wa Kenya. Tayarĩ Kenya ĩna ngucanio na bũrũri wa DRC, ĩna ngucanio na bũrũri wa Sudan, nĩ ũndũ wa kuoneka nĩ tũraingĩrĩra ngucanio iria ikoretwo thĩinĩ wa mabũrũri macio na njĩra ya gũcagũra mwena ũmwe wa marĩa makoretwo kana arĩa makoretwo mena ngucanio. Ngucanio njerũ ciũkĩte nĩ ũndũ wa Kenya kuoneka nĩyo ĩranyitĩrĩra itoi iria ciĩtagwo cia RSF kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan, arĩa kũratuĩka nĩ makoragwo makĩorotwo nĩ ũndũ wa gũtabania mawaganu maingĩ maingĩ marĩa manatabanio bũrũri-inĩ ũyũ wa Sudan. Tayari Sudan yugĩte atĩ nĩ ĩgũtigithia ũgũri wa macani bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra maũndũ maya mothe. Sudan nĩ ĩrĩte barothi wao ainũke, nĩ kuga ngwatanĩro ya Kenya na Sudan ĩhagũkĩte na ĩkaharagana biũ. Kenya nĩyo ĩrarehete itoi ici cia RSF na ĩkamahe mweke gũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, makoiga atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando ya Sudan na njĩra nguhĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga mathĩna nĩ mĩena yothe, kwĩ mathĩna gũkũ bũrũri-inĩ, no rĩu na to gũkũ bũrũri-inĩ, kwĩna mathĩna nginya nja wa bũrũri wa Kenya. President arahurũka mathĩna mwena yothe, mamwe nĩ kũgĩra aragĩra na agathondeka mathĩna merũ o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna marĩa mangĩ mamũteng'eretie. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, no ririkane Airtel mena smart bundle ciringi 1000 mweri waku wothe ũgagĩkorwo wĩ sorted, tondũ wĩna GB cia kũingĩra internet, wĩna ndagĩka cia kwaria na wĩna SMSs, wĩna raini ya Airtel. Hihinya *544#. Rĩu arwaru a TB na HIV, ngathĩti ĩno raiga nĩ atĩ marĩrĩhagĩra nĩ ta matiganĩirio marĩ oika. Arwaru aya marĩrĩhagĩra ndawa na ũtungata wa ũrigiti na mbeca ciao cia kĩmũhuko hĩndĩ ĩrĩa magĩra ndawa. Kũratuĩka kĩrathi kĩa maũndũ megiĩ ũtungata wa mĩrimũ nĩ macenjetio kũringana kana rungu rwa SHA. Tene mĩrimũ ya HIV na TB ĩraigĩtwo gĩkĩro-inĩ kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic, no rĩu nĩ ĩracenjirio ĩgekĩrwo category ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo pandemic. Nĩ kuga arwaru haha nĩo marĩcokaga mĩhuko kwĩgũrĩra ndawa cia mathĩna ma TB na mathĩna marĩa makoragwo marehetwo nĩ HIV. Aya nĩ andũ makoretwo manyitĩrĩirwo mũno, no rĩu mũrigo ũyũ ũracokerio arwaru. Ũrigiti wa mathĩna ma mĩrimũ ĩno rungu rwa NHIF, nginya ndawa marathe mararũgamagĩrwo nĩ NHIF, nĩ kũracenjia rungu rwa SHA. Rungu rwa SHA maũndũ macenjia, mũrigo wĩna mũrwaru. Rĩu ataaramu magokĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ na makoiga atĩ ta haha HIV, ũguni wothe ũkoretwo ũkĩoneka wa ũthaitĩri wa ũtheremu wa mũrimũ wa HIV, maroiga ũguni ũcio wothe nĩ ũkũrĩra thĩ. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mena andũ aingĩ mũno arĩa mena HIV thĩinĩ wa Afrika, anga twĩ namba 6 anga namba 4. Ngathĩti ĩno ĩraiga twĩ namba 4 thĩinĩ wa Afrika, anga namba cigana thĩinĩ wa thĩ. Koguo gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mũrigo mũnene mũno wa arwaru arĩa mena HIV, na mũrimũ ũmwe ũkoragwo wĩ ũgwati kũrĩ arĩa mena HIV nĩ mũrimũ ũyũ wĩtagwo wa TB. Haha ũrigiti wa TB, mũrigo ũyũ kũratuĩka waikĩrio mũingĩ, athĩni nĩo megũgĩkorwo makĩona ruo rũnene mũno. Nĩ kũrĩ mũthemba wa TB ũtaiguaga ndawa na ihenya, na mũthemba ũyũ ũtaiguaga ndawa na ihenya ũbataraga ũrigiti kĩmurutio ũtegũtigithĩria mwaka ũmwe na nuthu. Haha hena ndawa nyingĩ mũno, hena thibitarĩ nyingĩ mũno, na kwĩra andũ arĩa matarĩ na mbeca macoke mũhuko nĩ kuga mendie nginya mĩgũnda, na mĩgũnda yathira mahota gwĩkora atĩ ona matigũkorwo makĩhota kuona ũrigiti wa mũthemba ũyũ ũtahonaga wa TB. Ũguo nĩ kuga ikuũ Ikuũ cia andũ arĩa mena mathĩna maya ciahota gũkorwo ikĩongerereka. Haha ng'ano nyingĩ mũno nĩ ikũheanwo, no ma wa ndeto nĩ atĩ mũrigo ũyũ ũracokerio arwaru nĩ gũkorwo thirikari ya Amerika ĩrĩa ĩratwĩre ĩnyitĩrĩre mĩbango ya HIV na mĩbango ya TB nĩ yeheretie ũteithio wayo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩanĩrĩirwo nĩ president mwerũ wa Amerika wĩtagwo Donald John Trump, na TB yũragaga andũ matanyihĩire 23,000 oro mwaka Kenya. Mũno kwanja arĩa mena thĩna wa HIV nĩ makoragwo makĩnyitwo na makagũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa TB, wa TB. No thirikari ya Kenya ĩroiga ona kũrĩ o ũguo, we mũrwaru wa TB, we wĩna mathĩna ma HIV, mũrigo ũyũ nĩ ũracokerio ũrigiti na maũndũ marĩa mangĩ ta ma ndawa. Macio nĩ maũndũ ũrĩkaga mũno kuma mũhuko-inĩ waku. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũgũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 1. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Wĩgĩre na breakfast njega na Weetabix.